passenger igire ndiciguite o handu ku thirikari-ini na ndenda ciana ne murona ndemutiona cukuru ne irakwa irathi cukuru hakuhe ciothe ni undu wa grade 9 aya nao make irathi na haria mundu he kabara gakoni kuri ari na kugathondekwo turanie maundu macio nigetha tuke tugithiaga na wa muico nigetha andu aya angi makigwete kiugo twike program ino turikie undu rangi gwenda kurikia wa muico ni ati kwina maundu ma marario ma negative maingi maraiurio mitwe ya anduri nimo muona rimwe mokira andu rimwe mokira rucini ukaigwa mundu eka kiundu ati akoraga mutumia na oraga ciana ni maundu macio ma negative energy ta undu muhe example na news ukihingurira news itha ithatu guthikiriria yoke yuge andu atatu gutwarwo ni mai Thika Road muthuri koraga mutumia Kiambu mundu umwe gukuo ni mai Ruiru andu meranaga atia ogera volume toigue to mundu obetwo ndete kuigwa uru andu mobetwo meciria mao mendete kuigwa uru andu meranaga atia ogera volume toigue no news yeki ukethikiririe wa muratha ko empower andu Juja mutungateri kuhujia na andu igana rimwe mahonoka akorino a Juja mahedi ugacokia thani ukandigira no ngawenda kumenya kuria ndamatwara mahedi macio akongo tigwo ngitanuga no ngawenda thina namo withe wendo reire nyama riu andu aya hegutu thikiriria maundu maria positive maundu maria negative eheria muturire-ini atumia aya hiki nikio murona broadline cio nyingi guku tondu ndenda no cio tari salon ambe akoya nyamuteno ugathie na guku bara ugathie guthondeka andu njuire ona kondu ina salon ugathie mecie kwa andu ugathambia mundu njuire tondu na mutumia uyu athokuma na nyamu ino aino kana ngiri yake emwe mutumia ucio ni akuona thaa cia kura muthekanu githende akuinoke mukenu nake muthe inoke na cia nduthi ngiri ingi andu acio githe mathiuko mesawa githe ndona mekuria haria hwaini makionaga news na macoka matonya haria kigongona-ini ona kio maugaga turenda ngai wa muthemba uyu githe itiguo ici ndeto nie ni ndiragia haria twacemania na inyue ndi hora bandiraria no kairitu gaka gatari kanyamu kaingira nyumba na gatire kindu muthuri nake wa nduthi ni athukumire ngiri acoka akohorwo meri ni Ciro acoka akohorwo meri ni Kanyambu acoka akohorwo meri ni Kawairimu andu aya macemania nyumba meguikania iguru utari waigua nikio muraigua njuragano so can we start empowering our people twari uhoro wa ku empower na nikio tukire na tugokana abunge othe twina abunge itu aya me haha twina Alice twina Kagombe na nitwetereire Kawanjiku na ngai agiteithia ndaika itanathie nyingi no twetereire MP wa Gikuyu urere majority leader witao Kimani wa Icung'wa agwa itora riri onake kiria kiraneanwo Juja aigirire tondu ihinda ria kuigirira ni ihinda ria kuigirira na ni ihinda ria gwaka andu maume haria marari na njira nguhi ngwenda kuga atiriri tukire guku muthi tondu tutiguikara muno ni undu wa riera riri tu empower andu tari mundu wa gucinirira uri kuheo macini ino ya gucinirira ri anengerwa thina mbere na gucinirira ri athomithia andu angiri gucinirira ri mundu ucio githe ndaruta andu thina-ini ni aruta thina-ini wacoka wanjira njehere haria indo ici cingiuma njuke tuthie ku githe ti tuikare kuu indo-ini andu aria mauga tuikare kuria ire guoko iguru uguo thank you muno nigetha tutikamuige muno ihinda riri twina MCAs twina MCA atatu riu ngwenda tu mugeithanie ndagika imwe mwene uyu andu aitu ni manogaga ni guikara thi rimwe muno rugame ugeithanie reke hanini ake iteke tiarwa mheu Moniki ukatu ugeithanie
Andũ a Juja mũrĩega. Ngai wega mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete? Biũ. Nyoniai na guoko nĩ mũkenete. All protocols observed. Nĩ ngwenda gũcokeria ũtongoria wothe ngatho matongoretio nĩ mũhecimiwa witũ Anne wa Mũratha nĩ ũndũ wa gũtũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũngĩrora hema ĩno rĩ, ũrona mwandĩkĩtwo patroni no? Patroni no? Ate patroni no? Na nĩ mũkũmĩkua? Nĩ mũgũkua? Yandĩkĩtwo hana Anne wa Mũratha? Koguo nĩ mũkenete? Ndũĩ rĩu ngũkĩiguaga ngatĩa na hau? Nĩ mwakenera Mama County? Nĩ gũtũrehera hema ici ciothe? Ndanamũtwara ma event tondũ nĩ mũtumia mũrata wakwa ona mũhecimiwa na tũtirĩ tuona igongona agemetie ta rĩrĩ ritũ. Gũkũ gwitũ nĩ atũheme hama nyingĩ mũno. Koguo niĩ ndĩ mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkana na ndĩmwĩre gũcererwo ti gũtĩra. Nĩ tondũ nĩ arokete thoko-inĩ harĩa Juja na andũ marateithĩka nĩguo. Nĩ arathiĩte Maraba na andũ marateithĩka. Koguo ithuĩ ũrĩa tũroiga Juja rĩ, mũndũ wĩna kĩndũ gitũ githĩ ti atũrehere. Koguo Anne wa Mũratha nĩ twakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Na ũguo watũririkana woka wa gũtũkundia tũmaĩ. Andũ arĩa othe mwekuona kanyamũ maiganĩre. Na ndakĩ matekuona ndatigĩte gũka. Mwaka ũyũ ũngĩ no egwĩka atĩa? No egũka. Koguo we okwaga. Ũmenye aya nĩo maheo ũmũthĩ ningĩ kahĩndĩ wengĩ tũkahe andũ arĩkũ? Ona ithuĩ no tũgagũkundia tũmaĩ Mama County. Asanteni sana. Ndĩna deputy majority leader rekei amũgeithie na ndagĩka ĩmwe na Margaret Kĩgũrũ. DJ Nduma na rwĩmbo rwa IMCA. Ona hau epo cioke. Epo hadi cioke. Ona IMCA. Mama County aya Nadia nĩ ngwenda ũhe ndagĩka ĩmwe chairman witũ wa sub county ĩno wa boda boda Bwana King'ori ũhiũhe haha nĩgetha ũgeithie andũ tondũ nĩ ekũnjĩrĩte ndikamũime nĩgetha acokie ngatho. King'ori teng'era haha mũkwaria marathoni. King'ori teng'era haha. DJ King'ori agĩũka. King'ori weko chairman wa boda boda. Ndagĩka icio Monique ndakũhe ocie MC. Tondũ ndigũcoka haha njĩtagwo Jane Wambui wa Kĩnũthia na niĩ ndĩ nominated MCA wa gũkũ Juja. Asanteni. Andũ a Juja mũrĩega rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Monica Wanjirũ wa Kĩgũrũ kuma Gatũndũ. Asanteni. Nduga marĩtwa njĩtagwo Monica Wanjirũ wa Kĩgũrũ kuma Gatũndũ ya mũhuro na ngacokia ngatho nĩ kuona mũmbunge witũ gũkũ. Watha cia Ngai ngoragwo ndĩ mũmbunge wa gũthukio kuma Kĩganjo na ndĩmũcokeria ngatho mũno our women rep nĩ gwĩtĩkĩra gũka ku-empower atumia jeshi ro hamwe na andũ arĩa marutaga mawĩra ma moko. Kaingĩ na kaingĩ nĩ mũriganagĩra no nĩ inyuĩ mũrutaga mawĩra marĩa marĩ ma bata mũno bũrũri-inĩ
tuga Ngai wa moyo amurathime na muthi na mbere na kuhoera thirikari ni tondu tugite tutikwenda siasa thaa ici ni ihinda ria wira nigetha Ngai atuteithie tuhote kumurutira wira. Asante. Andu a Juja, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega. Rekei tue moko tuge Ngai arorathima wamo wa utoroya moko no ko ni nduri muke twai moko ithuothe wa muratha ndirera uruthiriria andu aya ndirenda mamgwa kahinda no nginya one irathimo cianyu ithe tiguo andu aitu na tucokagirie Ngai ngatho muno muno makiria hindi ria tukugia na mutumia ngatha mutumia rota guthikiriria andu mutumia rota kumathira andu indo ciake na kamwira rikitie ni nguonete kanda ya kanunga guku tuine chorus ya rwimbo rwiragwo ndoraga mutumia uria ni ngumionete guku kamwira mamu arikitie tondu tukire guku ni undu wake na ni wega nake agituthikiririe akiguira tukimwendete tuhururwo rwimbo ruu niguo mamu akorwo arikania na andu acio tondu nginya na ithuĩ agituhe matu to turi MC yake kanda ĩno ni my brother tugagiciarwo ni ithio mwe aciaritio tofauti muciari wa mutumia ile mutirakiona ni tofauti rora matu macio terone wa muratha wathi na hau ikuti ukaruthirie baba nyuma tu riu nie ndotharagiria matu maka ndeno na makwa ingiruta gakobia gaka no muone baba na ni arikinjira tondu ni ndigitagwo Koina wa Wanjiru ndigitanagia na maitu atumia single mother muticokerie Ngai ngatho nigukorwo ati atumia ni murerete mwanake agathurwo thuritwo kuria Kiambu town mugiuka town kuu nikuo thamaka